na rutire no nduke ingika muhorere ndagika oko haha ndehe guthi ndagika nyingi ciathi ndagika nyingi ni ndagika 20 tondu ngwita muheshimiwa Kogi ni mwe akoretwo MC nyoe maundu mothe niwe turorega iguru ndeta muheshimiwa Kogi atugeithia oke atwitira heshimiwa okinya hindi ria rikinya he muheshimiwa Itumbi na horoco ni gukorwo wi mwega na nginya thaa ici muheshimiwa Kogi sorry. Muheshimiwa Kogi tondu wene njoi nduri wa Thuani wona mundu akiuma ndukage wa Thuani mwire coka no ni nderwo tu nyanda nyita chairman nigetha agwite kaundu kamwe tu nigetha hathi wetha na pole chairman ni kuriganirwo mundu ni mundu ne wa kuriganirwo karibu sana mutihorere chairman wa mucemanio uyu ruhiru wega. Thank you Mufia na asante sana. Heshimiwa itu na Bishop Saitu na family ya Karagu. Na ndamugeithia muriega. Ndamugeithia ringi muriega. No ngatho kumucokeria muno ni tondu uria muthite muyumiritie ni undu wa uhoro uyu tukorete na tumucokerie ngatho. Wakwa ugukorwo wi munini muno umuthi tutanarĩrĩria heshimiwa aitu tondu ni ngwenda ira nda introduce ofisi ira turaruta wira nayo na no kumu introduce ringi nigetha ni introduce family wona da introduce family jitikirie aheshimiwa aitu matwaririe na horo ucio korwo wi mwega. Mwisho uyu twina Martin Janet niwe overall coordinator tumuhurire rwega. Twina Madam Damaris Damwa Mobile Spares na ni coordinator witu tumuhurire rwega. Twina Landon ni coordinator witu onake muhurire rwega. Jane Jora niwe akoretwo ari treasurer witu tumuhurire rwega. Twina Shiko Ngure onake ni secretary witu tumuhurire rwega. Twina Garoya Junior onake akoretwo ro hamwe na witu tumuhurire rwega. Na twina chairman witu witagwo Ben Gitae onake tumuhurire rwega. In absentia twina Chege Wawiri na twina Dada Sara uri ukoretwo ari vice secretary na wa Kairo uri ukoretwo ari onake coordinator mwe witu na andu acio ni marutite wira mwega. Mutigire Ngai amarathime. Gwenda kuria family yothe ya Muraya andu ari othe makinyite turugame na iguru. Family yothe ya Muraya turugame na iguru. Ukai haha umuthi ni ngumuonania njoke ndigo na mutumia wa Kagema nigetha oro nake ndimuonanie. Ukai haha riu inyuothe. No ndu gitu gwika mufia kaundu karia kuririkanaga ni uririkanire ni karia kamwe ndagitari kari wa comfort ni kangi arauga ati na 50 wa mwirire mena na umire nirio kuranduragira haha oguo na tondu kihingagia iriko kihingia mufia ndari itheru maundu maingi muno gutige ni wahingia uhoro ucio ni mwana oneo ndoraini na ndona uria mwanyandikira buroga citu ci haha Mheshimiwa Dennis na ni ciari ciuke ni ndimeraga mihango ira ingihite Karagu no ni turacokire wabici murigo mario haha no horo ucio ni mwega muno. Thank you. Tutiri no ndugi tugwika umwe wana gitio giki murugame na iguru nigetha wahonirie ngoro yakwa. Thank you. Tukuga ati nitugucenjia horo itu ya ruciu tugacemania horo na ingi mwena uyu ino nene tondu niturerigira ageni ingi muno ruciu na maundu ni maiko makiri maingi no horo ucio ni mwega muno na ngwiciria ndatangatha maundu mothe gwenda gwitikiria Martin ogo gutuheaga rwimbo tuhe rwimbo njoke njitikirie Archbishop Paul Njuguna oke nigetha tuhingire na njira ya mahoya. Wahonirie ngoro yakwa naho gutire kindu kiega ingĩhoya njage tondu wĩ mũheani na nĩkĩo ngoro yakwa tuge igũrũ ya maũndũ mothe we wĩ Ngai wikaga magegania uyurite inya na nikio ngoro yakwa iyoire gikeno
nikumenya nawe wi mundu leugo negereire nigetha ngumenye inyone toria wikanaga taku umahithuragiria ithoma kumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wenda tũhoe na twĩtĩkie ũndũ wothe mwega mũndũ ekaga Ngai nĩ arĩ mabuku nĩ andĩkaga. Ngai ndahana mũndũ weka kaũndũ kega sometimes somewhere Ngai no akahingia. Mwathani Ngai thĩ witũ handũ aku kwĩna nduma na nĩ tũkwenda kũinũka. Nĩ tũĩ maũru nĩ magĩaga ũtukũ no tondũ wa rĩĩtwa rĩaku na hinya waku tũtongorie tũkinye twathĩrĩrie maũndũ mega. Ũndũ ũyũ nĩwe twakombithia. Mũndũ ũmwe witũ angĩkagĩa baba matu-inĩ na ũndũ ũkaririkana rĩu ũtukũ tũgĩka gĩkĩro gĩa tha. Aya matongorio mamenyererwo maikario nĩwe Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Wega wa Ngai nĩ ũikũrũkaga harĩa gocerwo. Oguo wega wake waikũrũka tĩkĩra
imbere ya Ngai warĩrie Ngai ciugo mũnini ucoke warĩrie Ngai ciugo ciĩ family na warĩrie Ngai ciugo ciĩ ngoro cia family nĩgetha Jehova akĩiguire family ĩno tha etĩkĩre kũmĩhoreria kũmĩnina na kũmahura maithori ihinda rĩrĩ marĩ rĩritũ. Ũgũthiĩ mbere ya Ngai ũrĩ o wika warĩrie Ngai ciugo nini mũno ciaku na ciĩgiĩ family ĩno, tondũ thaa ici twĩ ta kanitha wa Macakaya nĩtũroka nĩgetha tũnyitĩrĩre family na kũmahoera Ngai mathaithanĩrĩra ona kwĩra Ngai etĩkĩre ngoro ciao cithirwo nĩ ruo ona maithori, na hĩndĩ ĩno mahobanĩirio nĩ ũru Ngai amaiguĩre tha. Nyita itemi wĩihoya-inĩ ũmahoere mamathaithanĩrĩre mbere ya Ngai tu o ta ũrĩa nawe ũngĩenda gũthaithanĩrĩrwo wĩ handũ ũtangĩhota gwĩthaithanĩrĩra. Ũguo noguo onao mabatarĩte, ũguo noguo onao mabatarĩte ũmũthĩ, marabatara hinya waku, marabatara ũhoti ũcio wĩnaguo ũmanyitĩrĩre o matindĩke Ngai amaiguĩre tha. Ũguo nĩgetha arĩa marathiĩ na mbere na kũhoya Ngai mathiĩ na mbere na kũmũhoya, arĩa marathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho, arĩa maratambũra hinya wa Ngai, arĩa maramenya atĩ hau makinyĩte ti hinya wao, arĩa maramenya atĩ gũkinya hau makinyĩte nĩ Mwathani, nĩ mabataire mũno kũheo kanya nĩgetha makagweta ciugo mbere ya Jehova, ona gwĩtĩria mũcemanio riri na Roho wa Ngai, na Mwathani nĩ egũtũrathima na Mwathani egũtwĩka maũndũ mega. Na tondũ ndĩrona amwe makĩhoya, amwe nĩ kwaria, angĩ nĩ gũthiĩ, rũgamai na igũrũ. Twakinya nĩ mahoya andũ a Ngai, twenda tũgakorwo twĩ serious wega. Rũgamai na igũrũ. Twakinya nĩ gũthaitha Ngai, kiugo gĩake kiugaga atĩ Ngai ti mũndũ wa thĩ, Ngai ti mũndũ wa thĩ. Ũguo twakinya nĩ hau nĩ tũkamenya nũ ũcio tũraria nake. Mwathani Ngai nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũthaniĩ